kabisa ndero nyavedi muthomere ndumiriri iria atumoni andu aria maramwirorera andu ingĩ maramwirorera na magakena tarĩ ndero ngĩndĩmwĩre kwa yo nĩ aina wega mũno ũyũ nĩ Saimo Kĩrũkũ ndĩkũrĩa Gathĩga Kĩinĩki ngĩhoka nĩ ndagweta rĩtwa rĩrĩa rĩagĩrĩire Njoroge Mtetezi kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kĩa Mũtũgũ Kĩrĩnyaga Farico aranjĩra nĩ me sawa na me smart na mĩgambo yao nĩ mĩega. Well done by Jeremiah Jamwea Choir Master from Mutito nĩ neighbor harĩa wahĩtũka harĩa Farico ithĩ ndũgĩthiĩ Mutito coke thiĩ Mũkindũri haya nĩ ndĩkũ gũthikĩrĩria mũno haya ũngĩkanjĩra aini mekuo sana ũyũ nĩ Rose nĩ Mose wa Mũhotetu na ũngĩkanjĩra Ngethĩria wa njĩra wa Gĩthendũĩ no mwĩre nĩ wa kĩo wa kĩa wa Rũgũrũ na njikaraga Thĩka. She's my good friend. Salimia Baricho Choir. I also come from the same area. Wewe nyite microphone tukwanjia nawe wĩ mwega one ũmenyitie ũguo nĩ ũraiguĩka wega harĩ ũrĩ wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Lucy Muthoni Maina. Lucy Muthoni Maina kwanyu nĩ kũ? Farico. Oh ndĩtagwo Farico nĩ Farico. Farico na nĩkĩ wĩka katika kũina? Niĩ ndĩ
mubiathara. Wĩ mũbiathara. Harĩa ũkaiga Fariso na ũgacoka ũkaiga wĩ mũbiathara. Nĩ gĩakũ ũkamũthurio na niwe wĩna ũrĩa na microphone niwe kũgwĩra ndinacagũra. Wĩ mwega? Ndi mwega muno. Wĩtagwo ũmĩkwĩrĩria biũ wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Migwi Charles. Wa Gĩthĩnji. Okay. Na ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Amen. Jesu nĩ mwathani. Nĩkĩ wĩtaga mũthee? Niĩ nĩ kũina nyinaga ũguo ũrona ngĩina, na rĩrĩa ndĩtarakĩina rĩ, ndutaga tũmawĩra twakwa twa mũciĩ, twa mũgũnda na tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ. Asante sana. Nĩ ũndũ wa ũtũũro. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Microphone wa Ndĩ mwega. Wĩtagwo atĩa? Beatrice Munyagia. Beatrice ũkwĩrĩria na ndĩrona ta wĩkũraihu mũno. Na ũmĩkwĩrĩrie ũmĩkwĩrĩrie ũguo nĩtũgũkũigua wega. Nĩkĩ wĩkaga? Ndĩ mwarimũ niĩ. O wĩ mwarimũ thukuru ũrĩkũ? Wa Rwambaricho. Rwambaricho. Kau wĩra kĩrĩ wega. No ũramathomithia ciana ciaku? Ndĩramathomithia na rĩu me thukuru. Na mamenya mwarimũ wa Mũthĩma TV-inĩ. Nĩ maramenya ũguo. Haya, ũkamũthee nĩwe wĩna microphone. Ũrĩa na microphone nĩwe ũkũgwĩra no ngo mũndũ ũmwe tu ngũcagũra. Wĩ mwega? Nĩ kwega sana. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Jeremia Mũriũ Kĩngure. Jeremia Mũriũ Kĩngure. Nĩkĩ wĩkaga? Niĩ ndĩ mũrĩmi. Na kwanyu no hau gwa Barico? Gwitũ nĩ Barico, gwitũ nĩ Barico. Yeni. Karibu sana nĩgetha twarĩrio nĩ mũtungatĩri. Ũrĩa kũgwĩra ũka. We nĩwe wagwĩrwo nĩ mũtĩ. Wĩ mwega? Ndi mwega. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Juliet Wambui wa Maina. Juliet Wambui wa Maina. Nĩkĩ wĩkaga we? Ndutaga wĩra wa biacara ya kwendia mũcere. Bicuri ĩrĩa original. Aya, wĩ mwega? Ndĩ mwega biũ. Niĩ njũĩ wĩtagwo Njeri. Nĩ manjĩtagwo Njeri. Kana Irene. Kana Irene. Kwanyu nĩ ha? Gwitũ nĩ Barico. Na ndutaga wĩra wa biathara na nĩ nĩmaga kahũa. Kũhĩrĩria microphone biũ. Nĩ nĩmaga kahũa na nĩ ndutaga wĩra wa biathara ngĩmathondekaga nginya njuĩrĩ. Ndake nĩunĩkĩte nĩũrĩa mwaragia wega kuga biathara. Haya, rĩu ndĩrenda mũtungatĩri oke, rehe microphone ĩyo nĩgetha nengere mũtungatĩri. Oe nayo. Haya, mũtungatĩri wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Kũhĩrĩria biũ tũkuhanĩrĩria nĩ ngwenda maguta maya. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Doreen Muthoni wa Mwanĩki. Doreen. Nĩwe mũtungatĩri wa kanitha wa ACK Barico. Nĩguo na nĩ ndĩ matungataga. Na nderwo nĩ Barico. Nĩ Barico. Kwanyu no kũu? Aca gwitũ nĩ Gĩcũgũ. Kwarĩ Gĩcũgũ ngĩcoka ngĩbika kũrĩa gwĩtagwo Ndia. Mwena wa Gĩtũmbĩ. Kĩrĩnyaga nĩkĩ mwatũkĩria? Mũcere. Na majani. Na kahũa. Nĩ kwenja ngũcia nĩ hĩndĩ ũragethwo kana nĩ hĩndĩ rĩu nĩ ta kũũma ũrauma. Nĩ rĩu koguo wĩ hakuhĩ gũka biũ. Na rĩrĩ mũtungatĩri andũ maraigua mahinyĩrĩrĩkĩte. Twĩre kaũndũ kamwe kega gũtũma tũigue ngoro citũ ciatiga kũgũa. Ngoro citũ nĩ maũndũ marĩa marekĩka. Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, ithuothe Ngai nĩ atwendete na o mũndũ ena rĩtana rĩake. These are the last days. Maya nĩ mahinda ma kũrigĩrĩria. Na mahinda ma kũrigĩrĩria kĩrĩkano nĩ kiugaga nĩ gũgakorwo na maũndũ ma ũgwati. Koguo nĩ mũndũ ehũge na atongorio nĩ Roho Mũtheru wa kũmenya kũrĩa arathiĩ kũhoya Ngai wake. Na wega nĩ kũhoya na kwĩra Ngai amũtungatĩre na muonio ũtheri kũrĩa arabatara gũkorwo akĩruta magongona make. Nĩ kũrĩ ũrata mũnene mũno wa Royal Media na kanitha wa ACK ya Barico. Tũmũrĩ arata aitũ mũno ndanoka okuo. Na nĩ ũnyitanĩri wa kanitha ĩyo. Na nĩ tũmwenda mũno. Ona ithuĩ nĩ tũmwendete mũno. Wacoka ũgeithia acirika acio othe. Kuma karĩa kanini nginya ũrĩa mũkũrũ. Othe mere nĩ tũmendete mũno. Nĩguo na nĩ tũgũthiĩ kũmageithia. Na makĩria no nyende gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩta gĩikaro gĩkĩ. Na first most kwĩra Dr. Macharia, the chairman. We are so grateful. And the vice, ũrĩa nĩ Gathoni wa Macharia, aumĩte kũu kanitha ũcio. Na the general manager, Michael Githae, aumĩte kanitha ũcio na tũcirikaga nao. That is why we are here. Na tũgakena. Na makĩria tũgacoka ngaririkana mũtumia wa Michael, ũrĩa tũsapotaga mũno thĩinĩ wa kanitha. Na Kristiano acio a Barico. Na makĩria also the nephew who is Engineer Kangangi, onake nĩ atũsapotaga mũno thĩinĩ wa kanitha. Na Kristiano othe a kanitha ũcio wa Barico nĩ tũrenda kũmageithia mũno na kũmera nĩ thank you nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa marutĩte mwega thĩinĩ wa mũgũnda wa Ngai. Rĩu nĩ kũhe kanya kangeithi andũ erĩ tu nĩ ũndũ wa mathaa. Nĩ ngũkeithia mũthuri wakwa wĩtagwo Josephat Mwanĩki, arutaga wĩra wa Bakĩrĩrĩcua.
na bishop wakwa na tungatĩri arĩa tũtungataga nao na mami wakwa. Nĩ wega mũno ndakena. Thank you so much. Ũraria wega. Ũguo noguo hunjagia? Ini. Ndĩmarathimaga nĩ moyo ũguo. Ta morio yuge nĩ megũkwĩra. Nĩ mwacoka kuma mwena wa Kĩrĩnyaga mũgeithanie na mũtindie na mũgĩe na thabarĩ njega mũgĩcoka. Asante sana. Na ithuĩ nĩ twacokia ngatho. Ngai amũrathime mũno na arathime Inooro na Inooro rĩkũre na rĩtuĩke rĩa goro na rĩa bata na rĩonagwo nĩ andũ aingĩ na nĩ tũrĩmũhoyagĩra. Ngai amũrathime. Na mũthĩ na mbere gũtũhoera na ithuĩ twĩ haha rũciinĩ tũrutaga wĩra wa gũtangatha rĩ. Mũtũhere tukagĩa na favor. Nĩguo. Tondũ na ciugo citwaragia rĩmwe no citurie andũ amwe na ikenia andũ amwe no citũgĩe na gĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ acio. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũhoyagĩra nĩguo Ngai amũhe favor. Asante sana. Thank you so much. Mũno handũ-inĩ ha mwarimũ wanyu na handũ-inĩ othe na twamwĩta o rĩngĩ mũrĩũka. Asante sana. Acio tuma nao nĩ kanitha wa ACK kũrĩa Farisho, kanitha wa ACK kũrĩa Farisho nĩ kanitha Royal Media na kana makĩria nginya Inooro arĩ arata aitũ na nĩ twakena mũno hĩndĩ ĩrĩa metĩkĩrĩte gũtũcerera gũkũ thĩinĩ wa studio. Hano tũgũtiria party ya entertainment getha tũingĩre party rĩngĩ ya kerĩ na ya mũico ĩrĩa tũkoragwo tũkĩramata mĩciĩ itũ na mũthĩ twĩna mũtarani ũgwĩtwo Milka Ndung'u na tũrarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa kũrĩmĩra wendo. Andũ aingĩ maraiga atĩ ihiko ciao nĩ ciagĩte wendo, nĩ ciagĩte kwaranĩria, nĩ ciagĩte maũndũ maingĩ. Nĩ tũrarĩrĩria mau tũgĩcokereria rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na ndĩrakwĩra tũkorwo na Milka Ndung'u. Ĩkorwo na kĩũria kana woni ta ici ndĩrona icio iria njitie gũtũma weta tũmĩte namba itũ SMS nĩ 22488.